Thangi muno makiria tago Reverend Ruth wa Moyo. Mahinda mega maria riu tugukorwo tukiingira thiini wa Testimony Monday to live kuria Facebook Kigosha FM Kenya Barothi wa Thayo, ngithi kuri YouTube ucarie Barothi wa Thayo to live, nigetha we wi kuria diaspora ndungigwatia ati ndugukorwo ugitukinyira wega hwaini wa umuthi. Mugeni wakwa ni arikite gukinya. Karibu sana mugeni wakwa, githia muthikiriria wa Kigosha FM. No twiri witagwo atia twambiriria hau muthikiriria nitakugeithia hwaini wa umuthi na nindakena ni gukorwo wi hau no gituthikiriria hwaini wa umuthi na thauti yaku thi njitagwo Hana Gathogo kiumite itura ria Girigiri kundu gwitagwo Rangaranga Mwitumberia kuu niko yumite. Okay, reke tumenyeka ni kuorereirwo mundu gwitwo Hana na bino tuteke process ya githomo giaku na ihenya. Okay, njiarirwo kundu gwitagwo Kirisho kuu niko ndaciarirwo gicoka ngikora itura rietagwo Kabete kuu niko ndakurire kundu gwitagwo Gikuni kuria Naikuru kuria Kabete guku Nairobi guku Nairobi. Okay, ngikurira kundu gwitagwo Gikuni ngithomera cukuru witagwo Kirangari na ngikinya standard 5. Okay, all right. So maku matia hotire guthie na mbere mathomo maku matihotire guthie na mbere ni tondu ndianyitaga mathomo. Okay, kumbe hau niho ndatigire. Okay, na ngiambiriria kwandikwo wira wa nyumba ni tondu ndarerire na ndio tutware kahoro tigihenya. So ukiandikwo wira wa nyumba ko ngiandikwo nyumba kundu gwitagwo Shura kuu niko ndandikirwo wira wa nyumba. Shura niko Shura ni o mwena ucio wa Ngige kuna kundu gwitagwo Shura kuu niko ndandikirwo wira wa nyumba. kuma hau ni wikara ihinda inene ko nindaikarire ihinda inene na ngiruta ihinda ta miaka 10 na wira wa nyumba. Okay, oko Shura kuu Shura muci umwe muci umwe na ndaruta kundu kuu gicoka ngiuma kundu kuu nindendete guteng'era na tondu nindendete guteng'era ri mutumia ucio wanyandikite akini support na akindehe nginya Kasarani na akindeithia ngiona nginya andu mangiahotire kuni-train no ndiahotire guthie na mbere na guteng'era. Ndateng'era ihinda inini neke tondu nindaiguire undu ungi thiini wakwa. Nindaiguire undu ungi, nindendete kuina na nindendete kuhoya muno. Kumbe ngigua ni ta itari mwena ucio ngitiga riu guteng'era na ngicoka kanitha-ini. Okay, na ndacoka kanitha-ini ngiambiriria ndari wa timu ya praise and worship na intercessory ni ndatongoragia handu haria na ngithii na mbere na ndathii na mbere ri ngikinya handu ngiuma itura riu na ngithii itura ritagwo Rungai na ndathii itura ritagwo Rungai ri ngiambiriria wira wa thoko na ndambiriria wira wa thoko ri ngithii na mbere. Nindendete biashara muno tondu na hindi iria ndatiga cukuru haria ndathire ona ngiruta cukuru ona ngithoma mami witũ nĩamenyerete kũnengera makorobia na ngendia hau hitũ bara tondu twĩ bara-ini. Na ihinda rĩrĩa ũrĩa ndĩreta mami ri nĩ tata witũ tondu itura rĩrĩa ndaciarirwo rĩa Kirisho ri mami witũ nĩ apacire na akindiga ndĩ mwana mũnini na andiga ndĩ mwana mũnini twĩ ciana 4 twarĩ ciana 5 na tukigayanio andu amwe magithii gwa tata. mamu wanyu mutigire muri anini mami witũ andigire niĩ ndĩ mũnini, ndari mũnini na akwandiga ndĩ mũnini ri ndoirwo nĩ tata witũ ũyũ wanderera kundu gwĩtagwo Gikuni na akindera gatagati ka ciana ciake itoĩ tiwe mami. Kumbe ndakurire njũĩ niwe mami na nginya ũmũthĩ ndĩmwĩtaga mami. Rĩu thutha wa gũkũra hĩndĩ ĩno ndĩrathoma nĩndokire kũmenya ũyũ ti mami witũ, ũyũ nĩ tata witũ tondu ciana nĩciaumaga twahĩtania makanjĩra na wĩrĩikaga na kũu ũrĩrĩ ti kwanyu nĩ kũrehwo warehirwo. Rĩu kumbe mũthenya ũmwe ngiuma cukuru ngĩthiĩ ngĩrĩraga na ndarĩra nĩndacemania na my brother nake tũgayanirio nake tũgĩtwarwo Kabete ithuerĩ. Mũtiarĩ dad? Tũtiekũrire ithuĩ twĩna dad, ithuĩ twekorire niĩ ndekorire ngĩkũrĩra kũndũ kũrĩa na my brother kũndũ kũrĩa. Kumbe twĩ kũndũ kũrĩa rĩ my brother twacemania nake ngiuma cukuru rĩ
akĩnjũria nĩkĩ ndĩrarĩra tondũ nĩndarĩrĩte mũno. Ngĩmwĩra ndatinda ngĩrumwo nĩ ciana. Na nĩ ndĩenda wananĩria nĩgetha no me gũkũ Facebook matirakũigua. Na ngĩmwĩra ndatinda ngĩrumwo nĩ ciana, na ndarumwo nĩ ciana mekũnjĩraga ndĩtĩaga na gũkũ na ti gwitũ, nĩ kũrehwo ndarehirwo. My brother nĩaiguire ũru mũno tondũ ũndũ wa mbere nĩmatũrĩte mami witũ anyitĩte ta mwana wake. Kumbe ndionete ũndũ ũngĩtũma tofauti o yothe ĩngĩtũma njuge ũyũ nĩ tata witũ. Kumbe kwa ihinda rĩrĩa my brother akĩnyita na akĩnyinũkia. Anyinũkia rĩ, gũkorwo ũrĩa ndetaga baba tondũ ciana ũrĩa ciamwĩtaga noguo ndamwĩtaga, na niĩ njũĩ ndĩ mwana wa kũndũ gũkũ na nĩ nĩ mwana ũrĩa mũnini tondũ tata ũyũ witũ ndarĩ na mwana tani ũrĩa arĩ nake etagwo Gĩtaũ na arĩ mũkũrũ kũngĩra. Kumbe the same baba akĩrakara mũno na akĩnjũria nĩ ũcio wauga ũguo, na baba nĩngũririkana agĩthiĩ mũciĩ wa andũ acio to marĩ nginya thĩinĩ wa family, akĩmera mũtikanere mwana ũcio rĩngĩ, na agĩũka akĩnjĩra we wĩ mwana wakwa ona angĩkorwo nĩ gũka wokire we wĩ mwana wakwa. Na ndakũrĩra handũ hangĩ kũrĩra njũĩ ndirĩ wa handũ harĩa, na nĩ ndendete my brother mũno. Na my brother tũgĩkũra hamwe nake handũ harĩa, na we mwenyewe nĩarutaga wĩra wa matatũ, athiaga na ngari cia 118 etagwo Kamau. Na kwa ihinda rĩu rĩ, niĩ nĩ ndaima itũra rĩa Cura na nĩ ndathiĩ Rongai. Kumbe ndathiĩ Rongai rĩ, kĩhinda gĩkĩ my brother nĩakinya agĩa accident, na agĩa mũtino wa ngari rĩ, agĩkinya na akĩgwa na ngari na agĩkoma thibitarĩ ihinda inene mũno rĩa Kenyatta, na akoma thibitarĩ ihinda inene rĩ, agĩcoka agĩkua. Na rĩrĩa akuire rĩ, hau nĩho ndonire hau nĩho ndonire kaĩ thĩ yathira na kaĩ mũico wakwa wakinya, tondũ my brother nĩwe ndĩroĩ nĩ my brother na rĩu nĩacoka gũkua. Na ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ciana ici ingĩ ciagayanirio rĩ, twamenyana nao kwa ihinda gĩkĩ ndĩ mũnene. Kumbe ũkorwo ũkĩmenya mũndũ ndũire njũĩ kuma ndĩ mũnini my brother, na haha ndemenya ndĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ my brother. Na rĩu rĩrĩa akuire rĩ, nĩndaiguire kaĩ ndatiganĩrio, nĩndaiguire kaĩ ndakinya mũico. Na nĩkũririkana mũthenya wa mũico nĩgetha aroke gũkua nĩtwarĩ nake Kenyatta, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra Njeri, nĩndĩrenda ũrũgame na ũkĩmenya mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. No ndiamenyaga my brother aranjĩra atĩa, no hĩndĩ ĩyo my brother anjĩraga rĩ, nĩndaiguire thĩinĩ wakwa nĩ ta he kĩndũ gĩkũ happen, no tondũ nĩndendete kũina mũno na ndathire ngĩhaica ngari cia 103 ngĩinũka ngĩigĩrwo harĩa kabete, no nĩndathiĩ na mbere kwĩra Mwathani atĩ ndakũthaitha ũnyitĩrĩre nyũmba itũ. Rũciinĩ rũrũ rũngĩ nĩguo ndakorire my brother akuire o mũthenya ũcio, na akua nĩakua ndaima kũu mũthenya ũcio, akuire mũthenya ũyũ ũngĩ thinacara. Na rĩrĩa akuire rĩ, niĩ ngĩũka gũka kũgĩrwo mũciĩ nĩgetha ndigathiĩ Kenyatta. Na rĩrĩa ndathire Kenyatta rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora my brother ndarĩ kuo na gĩtanda kĩrĩa akomete ndarĩ ho. Ngĩũria kaĩ athire kũ, niĩ nĩndaiguĩte hena ũndũ ũrahappen thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ngĩkora nĩakuire na ũhoro nĩwathira. Na rĩrĩa akuire na ũhoro ũgĩthira rĩ, tũgĩkĩrwo macakaya o kũndũ kũrĩa gĩkũni kĩrĩa, na mũtumia wake tondũ aikaraga Buroti rĩ, tũtingĩkĩria macakaya Buroti. Kumbe kĩrĩa twekire rĩ, o tata ũyũ tondũ nĩ mwana wake rĩ, ũcio nowe ekire atĩ nowe wagire gwake nĩ gũgwĩkĩrwo macakaya. Na rĩrĩa wekĩirwo macakaya rĩ, na nĩ kwarĩ na mbiri nene mũno ya thibitarĩ, na ĩgĩcario na gũgĩkwo harambĩ, na bill ĩrĩa yonekire ĩkĩonekana, na tũgĩtĩkĩrwo nĩ tũgĩthika mwĩrĩ. Gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ ho na kĩndũ kĩrĩa kĩnene rĩ, ũrĩa watũheire o ihinda, ũrĩa warekirie athikwo gwake no tata witũ, tondũ aigaga ũyũ nĩ part ya mwana wakwa, na agĩthikwo handũ harĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũi. Na kuma hau rĩ, mimi mwenyewe nikaishi nikijua ya kwamba mambo yamefika mwisho katika maisha yangu. Kumbe ona hĩndĩ ĩno my brother kwĩ macakaya rĩ, niĩ ndatũraga kanitha-inĩ hoyaga na ndatũranjĩra Mwathani atĩrĩrĩ, I know nĩnjũĩ Ngai nĩũhuriũkagia, na angĩkorwo nĩũhuriũkagia ndĩrenda ũnipruvĩre na my brother. Akũriũkĩrie nyũmba? Andiũkĩrie my brother tondũ nĩndonaga my brother nĩwe njũĩ. Kumbe ona my sister ũyũ na my brother ũyũ ũngĩ rĩ, niĩ matirĩ ngoro-inĩ yakwa ta my brother ũyũ. Kumbe nĩndonire nĩndatigwo nĩ kĩndũ kĩnene mũno, no rĩu ona mũthenya wa mũico wa mathiko rĩ, ndoragia Mwathani no araikũrũkio, wĩna Mwathani ũyũ
no aiguthikwo kumbe ndeteketie mwathani no ari muriukia na ni kuririkana nginya gioka guthikwo ndari hakuhe muno na ithanduku njui my brother ni akuriuka no agikinya handu na ngiona ni ikurukio riria ndonire ni ikurukio ngirigwo no ndirakuhoyaga Ngai na simsim my brother ni akua ngirigwo ni guthi na mbere na kuhoya ni guthi na mbere na gwitikia Ngai ni areke mundu uria nyendete thini wa muturire wakwa ni akua na ni athikwo ngirigwo nitafanya nini lakini sikuwa na jambo lingine mimi sasa nikaenda mahali pale kunaitwa Rongai na ngikara handu haria na ndikara handu haria nitambiriria biashara kundu gwetagwo soko mjinga ndambiriria biashara ndakoria uyu ndireta my sister uyu wa mami uyu njetaga mami ri ni ari thoko soko mjinga na tondu ni ari thoko soko mjinga ri akebe kujira ni unive akebe kujihokera thoko ria yake ndiradiga nirathie akijihokera na gugikinya handu onake mwenye akigurira kibanda hau thutha wake riu kumbe ngiambe kibanda giakwa ndi hali-ini ria ri ngiona muthuri na ngihika na hindi ino ndahika ri ndinahika tondu ni gutua gutuite matua ma kuhika kundu guku still ndathie ri kwina challenge tondu muiretu uyu ndireta my sister ri ena muiretu na muiretu uyu ni anjagithagia thayu muno etagwo Nyokabi na the same ndakoraga ndaiga nguo ciakwa ni ekirire ndaiga thabuni wakwa ni oire na ndaria ndingiaria tondu ni kuririkana tariko ndugiukio mitaga kugweta maritwa na ni kuririkana muthenya umwe ri akinjuria atiriri iwe ni uwi nginya kaburi kama mwanyu kuria kari na ngigua nitakinya mwisho ukiuria mwathani atiriri the same mumenye hinde riri ndathi thoko ri no thia kanitha o rucini kuhoya kumbe ngirigwa atiriri mwathani okuria ndathi no guthere kurathi gugithukaga uyu ni ambia kunjikira ruo uyu ni ambia kunuma ni ndakenaga gwakia ni tondu gwakia tutirionana nake no gwatuka ni ndarigo kuratuka thiku na riu ni gwakinya handu ri mundu uyu naranjira atiriri kuu nginya witaga kwanyu ri kuu ni gwa cucu witu kumbe ogire kuria atiriri kaburi kama mwanyu keha nigetha uthie umucerere na nigetha uthie umuone kumbe mimi katika ile hali nikakaa katika hali ya uchungu ni kuelewa hakuna mahali ninaweza enda kumbe muthenya umwe ri nyumite wira wa kawaida ri ngikorana nake ambe kunuma bara ari murumani muno na ndakora nake numa ri na hindi ino nituonana na mwanake uyu uyu ni muthuri wakwa riu umuthio ni uhikitie na tuonana nake ri na nitwakorwo twamenyana kwa ihinda kumbe ona my sister uyu tondu ndamuhete gitio muno ni amuonete ni amui kumbe ni kuinuka turainuka twacemania nake hau ni kuinuka ithu turainuka na my sister nake uyu ni twacemania nake ni ambia kunuma kumbe ambia kunuma nake njia gwitu muthe ndugakinye na tondu ari na authority thiini wa mucii uria ri ndingiakinyire kumbe ndirigwo atiriri we jua ni nini utafanya menya ni atia ugwika na ndamenya nita gwika ngirigwo ni atia umenye kuria gukoma menye kuria gukoma riu ri mwanake uyu anjirire atiriri we umenye kuria gukoma ni tuthi gwakwa kumbe ngiamura kuhika no ndiatuite kuhika ni undu wa situation na riu wa kuhikia ni mwanake ucio riu niwe muthuri wakwa nginya muthiri abotige ni mwanake wa mucii ucio acha ni mwanake tuonanite nake na tugakorwo ni tuikaine twina ndugu nake na twina ndugu ri ni turonana kanitha-ini ni guthiru ni kuhoya na gacoka wira kumbe ona my sister ni okamenya atiri tondu angiendire guka kundwara ranjiri okakara my sister atiriri he uyu thiri mutware ranji akandwara agacoka akanjokia kanjira ni ucio kumbe my sister ni akorire amuona na thaa ici ndoka kurumwo ri twinake haha we ni kuinukaga na ithu ni kuinuka tukuinukaga nderwo kuria nguthi gukoma ri uyu akinjira nitunyuke na kumania na hau ngihika ndahika ri na ngiambiriria lakini nikaanza challenge ingine ya kupoteza watoto na ngigia first born mwega na first born na kumania hau ri ngiambe kulusi ciana ngakinyaga ni nda miscarriage ukore mwaka uriku ucio kulikuwa first born wako wa mbere ri ni wa 209 ni wa 209 ni wa 206 first born wako na Asha ni wa 24
Tondũ wahikire mwaka ũrĩkũ? Ndahikire 24. 24. 25 ngĩgĩa nda ya mbere na ngĩgĩa mwana. 26 rĩ 26 27 igĩthiĩ rĩ ngĩgĩa nda ĩngĩ na ngĩ miscarriage. Ndagĩa nda ĩngĩ na nda miscarriage rĩ ngĩcoka ngiuma hau ngĩgĩa nda ĩngĩ nayo ngĩ miscarriage. Ngĩcoka ngĩgĩa nda ĩngĩ ngĩcoka ngĩ miscarriage. Ĩno nĩ ya kaigana? Ĩno nĩ ya gatatũ. Na hĩndĩ ĩno ndĩna miscarriage rĩ ujue ya kwamba watu hawakuelewi. Watu wanashindwa ni nini mbaya na wewe. Na andũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ noguo mũhoi rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo ciana ciake akĩlose ciana. Kumbe rĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ hata wetu hawanielewi. Hawanielewi ni nini inaendelea katika maisha yangu. Kumbe niĩ no struggle niĩ no kũrigwo ndĩrarigwo ingĩka atĩa na ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Ngĩgĩa nda ĩngĩ ndagĩa nda ĩngĩ rĩ na ndĩrenda ũtige kwaria na mĩheehũ tondũ ndwaiguĩkana ũrute thauti. Ndagĩa nda ĩngĩ rĩ na rĩu ĩno nĩyo yarĩ worse rĩu ya kana na ĩkĩbidika rĩu niĩ ndoĩ nĩ gũtunguha. Ĩkĩbidika mũthenya ũmwe thiĩte kiriniki rĩ ngĩrwo atĩ nĩ pressure ndĩnayo na igũrũ mũno. Kumbe ona ndagĩtarĩ manjũria atĩrĩrĩ nũ wakũrehe ngĩmwĩra nĩ nderehe tondũ ndarigirwo gĩtũmi gĩa kũnjũria nĩkĩ nũ wakũrehe. Kumbe nĩ niĩ mwenyewe ndetwarire no ndakinya rĩ ngĩambia kũreherwo wheelchair. Ngĩrigwo ndarehwo wheelchair nĩkĩ ngĩrwo na thaa ici bagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩrwo ambulance nĩgetha ĩgũtware tondũ wĩ hali mahututi. Ngĩrigwo hali mahututi nĩ nderehe makĩnjĩra ĩĩ. Rĩu handũ harĩa rĩ niĩ ngĩthiĩ na ngĩthipumwa nĩ niĩ rĩu ngwĩtwara tondũ mũthenya ũrĩa nĩ ndarega gũtwarwo thibitarĩ na mũthenya ũyũ ngĩtũgĩra oka rũcinĩ na mũthuri wakwa na akĩndwara Pumwani. Andwara Pumwani gũthimwo tu rĩ ngĩreherwo wheelchair. Ndareherwo wheelchair na tũgĩtiga mũthuri wakwa handũ arũgamĩte na ngĩthiĩ ndathire ngĩrio rumu ĩtagwo acute. Acute nĩ rumu ĩkoragwo ĩ hali mahututi andũ arĩa mena pressure nene andũ arĩa mena complication. Na ndatwara mũthuri wakwa agĩũka rĩu kũnjetha akĩũria kana mũtumia ũrĩa ũkire athire kũrĩ angorire ndĩ gĩtanda-inĩ njĩkĩrĩtwo handũ hothe maĩ njikarĩte mĩena yothe ũguo. Kumbe guoko gũkũ kwĩna maĩ na guoko gũkũ kwĩna maĩ na ndawa. Na rĩu rĩ na haha rĩ ndĩ mũimbu no ndirerewaga ndĩ worse kũringana na ũrĩa ndarĩ. Kumbe mũthenya ũcio rĩ na ngĩra mũthuri wakwa okarĩ akĩrwo ndũkũinũka na ũyũ no nginya mũtige tondũ e hali njũru. Na mũthuri wakwa akĩndiga. Mũthuri wakwa agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ ndamenyaga kana nĩ niĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ nyimbire na ndora nginya maitho. Rĩu haha nginya niĩ ndirona nĩ ndakinya ndirona. Ngĩkinya mũthenya wa kerĩ ngĩtuĩka worse na kũratuĩka ndingĩhutio na ndingĩthiĩ nginya operation. Na rĩu haha rĩ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ na nĩ ngũririkana makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ngũririkana ndagĩtarĩ akiuga mwĩtĩre andũ ao othe moke mamugĩre kwaheri moke othe mamuone tondũ ũyũ nĩ witũ na Ngai. Na nĩ ngũririkana rĩrĩa ndaiguire ũndũ ũcio ngĩra Mwathani ndagũthaitha ndũkareke ngue itakinyanĩirie kĩrĩa wendaga. Ũguo nĩ monete ndũgũtigara? Nĩ monete ndigũtigara tondũ korwo ũkĩmenya thaa ici rĩ nginya ndirona korwo ũkĩmenya ndirona no njiguire. Kumbe the same karora ũkona atĩrĩrĩ akiuga ũguo nĩ monete ũyũ nĩ witũ na Ngai tondũ nĩ kũririkana mũthuri wakwa erirwo ũyũ nĩ witũ rĩu na Ngai na angĩkorwo wĩ mũhoi thiĩ ũkahoe. Na nĩ kũririkana mũthenya ũcio nĩguo mũthuri wakwa atuire matua akĩhũrĩra maĩ ma mũcio ũnderete na akĩmwĩra ũka thibitarĩ rũciũ tondũ Njeri nĩ hali mahututi. Na mami witũ rĩrĩa okire rĩ nĩ anjethire mũno na rĩrĩa anjethire rĩ nĩ kũririkana ngĩigua ahingũra rumu ĩyo akĩũria ngũtinda ngĩetha mwana wakwa na ndirĩ muona. Na nĩ kũririkana mũthenya ũcio nilikuwa hali mbaya ndetanire mami nĩ niĩ ũyũ haha. Akĩnguhĩrĩria akĩnjĩra nĩwe wanjĩta ngĩmwĩra ĩ nĩ mami. Akĩnguhĩrĩria na akĩnjĩra nĩ kũririkana rĩrĩa nyonire no kũrĩra rĩrire na rĩrĩa rĩrire nĩ kũririkana akĩnyitwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ nurse guoko agĩthiĩ gĩikario thĩ. Ngĩigua akĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ harĩa akinyĩte rĩ nĩ witũ na Ngai. Na rĩrĩa ndaiguire ũcio wĩiria rũrĩ ngĩra Mwathani ndagũthaitha ndũkareke ngue itakinyanĩirie gĩtũmi gĩaku gĩa kũndehe thĩinĩ. Hĩndĩ ĩyo maitho nĩ ũrona
maitho ndirona riu nie ndaigua na matu ni ona rira roria gutinda ngetha mwana wakwa ri nie ni matu ndaigua kanuka mami witu ndamura mami ndi haha riu nioka angora ndareretwo hindi ingi ndareretwo uria hana no nioka angora riu atiriri ona ni kuhari ni operation ndirathi kumbe nio megwetereirwo moke manyone nigetha nyingire operation akirwana ni kumutwara turamutwara na ngioywo na ni kuririkana ngira mwathani ndaguthaitha operation ino ureke nyite muoyo Aya, tuthi na mbere hana pole sana. Atugurikia. Bia inya. So, ni utwarwo thieta riu. Na ngitwarwo thieta. Na ndatwarwo thieta ri. Na ngiumira. Na ngerwo mwana ndakurite ciiga-ini. Na mwana agitwarwo nasari. Na ria mwana atwarirwo nasari ri. Ni ndatwarwo kiria wodi. Na haha ndatwarwo wodi ri. Ndatarwo hakuhi na nasi haria maikaraga. Tondu pressure irio iguru. Na pressure irio iguru ri niko na hali mbaya sana. Kwirwo ndakurite ciiga ciothe uguo ni kuga atia? Ni kuga tondu pressure yagire nini ri nda yakwa yahiuire mai. Kumbe yahiuire mai ri ngirwo hena ciiga imwe atakurite. Kumbe ona ngikwa mwana uyu no a survive ri egutura atari nomo. Na riu rira nderirwo uguo ri na muthuri wakwa oka na akirwo uguo ri na ndiamuonire ni ndingihotire kumuona tondu ndirio murwaru ukorwo kimenya tondu ndarutwo mwana ti kuga ati ndimonu ni kuga still ndirio murwaru na nikio ndaigua hakuhi muno na ndagitari na pressure ndathimu yakoragwo iguru muno na the same nda yakwa ri igicoka ikirega gucoka nomo ikoririo nyibu na gugituika ihuire mai tondu ni kuririkana ndagitari mokaga makamiringa ikaga bata tube mamirika ikaga bata kwina mai thiini kumbe ri ndirio na ruo kwigarura ndingihota kwigarura roro ni rutumo ndina ruo na uelewe sasa hapa mume wangu ako mahali pale na mtoto na ni aramiki o muthenya guka thibitari kumbe ukiangalia katika hii hali na ngikara kuria no ni kuririkana muthenya umwe mutumia ungi akirutwo thieta na agiuka hindi no riu ni hotete guikara thi tondu ndingihotire guikara thi na ni kuririkana nigetha hote guikara thi ri ndambire kwiruta guthie ni kuri nasi wokire akinjira akindehera gaturura kanyamu gaka ga guthi ga kwiruta guthie tondu nginya kwiruta ndingihotire ukorwo kimenya ndeno irio haria kumbe nginya guthi gwakwa ri ni thina kumbe handu haha ri no ndirathi na mbere ngikinya handu riu no hote guikara thi na ria ndaikarire thi ni kuririkana mutumia umwe akiuma operation na agiuka na hindi ino gatagati gaka ndahota guikara thi ri mwana ni ndoka nderwo mwana ni akua na mwana akua ri na ndirwo no ngimenya ni ndafirire thiini wakwa kwina undu urathi uru na ndagitari ngimwira atiriri hena cio umwe wokaga akanjira jitie moyo kwa sababu ni mamenyerete kunjariria tondu ni kiria dawa cia pressure ni ciaregete kuruta wira rugo gituka riu kiria ngika ni kwaragirio maita maingi kumbe nacio ni agiaga na ihinda ria guka kunjariria na gukorwo ene ihinda nani kumbe ni ndanotise na ngimwira atiriri hena kindu gitarathi wega no menya matinginjira tondu pressure no guthaithora ikuruke na ndiraikuruka na korwo kimenya hindi hingirwo cumbi ndahingirwo maguta kumbe ndiraria ta andu aria angi no pressure ndiragarũrũka na ni kuririkana muthenya ucio ri mutumia ri umwe mathieta agiuka na riria okira akinjira atiriri akinjuria ngiona okira gitanda-ini na agitwara nginya bata etwara nginya bata ri agicoka agiuka akirugama umenye ndirio gitanda-ini kiria kia mbere ndi ndeherio na riu ndina wiki 3 akinjira atiriri mwana waku eku tondu ndiona andu aria nginya ciana akinjira ena thari ngikira na ngembe kurira ndarira ri akinjira atiriri no wina mwana ungi mucii akimwira ndina mwana ungi mucii akinjira cokeria Ngai ngatho tondu operation yakwa ni yakana no ndiri mwana umwe na tondu nitwaragia mwathani ciuria ngute ciana nginya ri
nĩ nginya rĩ ũhoro ũyũ wakinya mũico no reke ngĩkwĩre na mwathani akĩndeithia ndanina wiki ĩngĩ ĩmwe pressure ĩgĩtĩkĩra gũikũrũka na yetĩkĩra gũikũrũka nĩ ngũririkana my cousin itanetĩkĩra gũikũrũka my cousin ũmwe rĩ agĩũka akĩnjarĩria mũno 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 na akĩnjarĩria ndanjarĩirie rĩu ĩrĩa kĩohoreri anjarĩirie tu na kũnegenia to ũgũtũra thibitarĩ nginya rĩ ũkũgia mwana nginya rĩ tondũ rĩu nĩ ndakinyĩte kwarĩrio na pressure ndĩragwa mũthenya ũcio anjĩra rĩ nani no gũtheka ndathekaga kumbe mũthenya ũcio aima rĩ ndagĩtarĩ magĩũka makĩmaka tondũ ũkorwo ũkĩmenya ihinda rĩrĩ rĩothe ndĩ thibitarĩ ndikomaga ũtukũ na mũthenya tondũ pressure igũrũ kumbe niĩ ndioĩ toro nĩ kuga kumbe mũthenya ũcio aima nĩ ũrĩa ndathekire rĩ no gũkoma ndakomire Hĩndĩ no kũnegenagia kũnegenagia na nĩ kũnegenia nani tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa aranegena rĩ nani ngĩambia gũtheka ngĩmũthekerera no ũgĩkorwo wĩ ũhonio wakwa mũthenya ũcio na ngĩnina thikũ cigana na ngĩheo rũtha niĩ ndacoka mũciĩ rĩ na ngĩikara ndaikara mĩaka ĩngĩ ta ĩrĩ mwaka ũmwe ta kĩndũ rĩ ningĩ ngĩgĩa ndege ndagĩa ndege rĩ na ndĩna mĩeri ta ĩtano rĩ ngĩthi clinic ndathi clinic rĩ ngĩtũmwo Pumwani ndatũmwo Pumwani tondũ nĩ ndarĩ ndagĩtarĩ nĩ mamenyete mũndũ ũyũ nĩ arĩ thĩna na ngĩririkana ndathi Pumwani makĩnjĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ kũringana ũrĩa hana rĩ ndangĩsurvive nda-inĩ yaku no nginya arutwo kumbe na ngĩandĩkĩrwo operation na mũthenya ũrĩa ngathiĩ rĩu ndathire mũciĩ ngĩũrĩria mwathani atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũhoyaga niĩ nĩ ngũrĩragĩra no rĩu ningĩ nĩ nderwo ningĩ mwana ũyũ wa gatano ndĩmũrute mwana wa gatano nake wĩige thĩ ndĩmũige thĩ ngĩrigwo gwĩka atĩa na nĩ kũririkana ndathire mũciĩ ngĩrĩraga ngĩũragia mwathani nĩkĩ ndekire mwathani ũndũ ũyũ gakinya mũico nginya rĩ nĩ majuzi no menye kĩhinda gĩkĩ rĩ nĩ kũrĩ atumia mararia thĩinĩ wa itũra rĩrĩa ndaikaraga makauga ũyũ ona athiĩ thibitarĩ akaimwo na macũ ũtarĩ mwana na rĩu maigima menya ndĩna kaũndũ karĩa nĩ karanjĩra ũmenya andũ ũrĩa maugaga mwana maritũ maugaga atĩrĩrĩ ngamwa itarĩ mwana kumbe ihinda rĩrĩ kwanza ndambe ndaima thibitarĩ hĩndĩ ĩno ndaruzi ũyũ wa kana rĩ ndeka operation rĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ndainũkire rĩ ndaririkania kiugo kĩu nderĩtwo atĩ ngainũka na macũ kumbe rĩrĩa ndonire nyũmba yakwa tu ndaiguire ndaga hinya na ngĩmbe kũrĩra tondũ nĩ ndamenya atĩrĩrĩ nĩ ma andũ nĩ mona nĩ ndauma ngari na nĩ ma ũrĩa maugire ndauma na macũ o ũrĩa mũingĩte kũima na macũ woka na macũ hatarĩ mwana ndoka na macũ na rĩu rĩ kĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩanjigire thĩ mũno tondũ ndaigire na kaba ingĩikarire na kũu gũkĩra itũra rĩrĩ nĩ ndoka na no rĩrĩa maraugĩte ngainũka na macũ na nĩmo maya ndainũka namo rĩu rĩ nĩ ndarĩrire mũno ndaima ngari mũno na ngĩra mwathani nĩ nginya rĩ ũndũ ũyũ na nĩ kũririkana ndohande wengĩ na nĩ nderwo Pumwani thiĩ ndĩmũrute thiĩ ningĩ ndutwo na ngĩrigwo gwĩka atĩa na ngĩhoya Ngai na nĩ ndarĩ na ndungata ĩmwe ya Ngai ĩkĩrũgama nani na kĩnjĩra mwana ũcio ndekuma mwana ũcio ndekũrutwo ũcio nĩ wa gatandatũ ũcio nĩ wa gatano wa gatano na akĩhoya nani na hĩndĩ tũrahoya rĩ ndarĩ ngurubu-inĩ ĩno ya mahoya ona hĩndĩ ĩyo ndĩraruta ciana ici ciothe rĩ ti kuga ndiahoyaga ti kuga ndiehikaga aca nĩ nĩ ndoĩkaine ũrĩa ũthiaga ngwatanĩro mũno nĩ nĩ ndoĩkaine atĩrĩrĩ nĩ tũhoyaga mũno kumbe ihinda rĩrĩ ndathi ndera andũ arĩa ũrĩa kwerwo rĩ tũkĩnyitana moko na agĩthaitha Ngai mũno akĩra mwathani aca nĩ ndarega mwana ũyũ ndekuma na mwana ũyũ ndarathiĩ kũrutwo kumbe nĩ egũkũrĩra nda ĩyo aratuĩka ndangĩkũrĩra na mwana ũcio akaime mũgima na akĩhoya ndungata ĩyo ya Ngai ĩgĩthaitha Ngai na nĩ kũririkana mũthenya ũmwe rĩ o mũthenya ũcio Ngai akĩaria akiuga mwana ũcio nĩ ngamũgĩa na ngamũgĩra rumu ya operation na niĩ ngĩterera na ngĩikara njĩkĩte kĩu kĩa Ngai na nĩkĩo ndanyitĩte ngĩra mwathani nginya mũthenya ũrĩa ndanyitirwo ndaiguire nĩ kũgĩa mwana ngĩra mwathani ndagũthaitha we wanjĩrie mwana ũcio ndakarutwo kumbe ndagũthaitha mwathani rita rĩrĩ ndũkareke nyime
Haya, tũgũthiĩ tũgĩtithagio kahora tũkĩheaga hinya o tũkĩaragia na hana na kahora tũgĩthiaga na mbere akĩyũmagĩrĩria tukiri live kũrĩa YouTube na Facebook na harĩa hangĩ hothe ũrahota kũnginyĩra na nĩgetha njũkĩrĩrie kwĩ hana akorwo he hinya nĩ wega ngũririkanie gũkĩrĩ na mbeca ngũkwĩrĩte atĩ nĩ gũkorwo ngĩkũhe na koguo ndĩna ndagĩka ithano tu nĩgetha ngorwo ngĩcarania na mũhotani wakwa wa mbere wa ciringi ngiri 15 cia mbere nĩgetha njoke ndigie ngiri 60 iria ngũkorwo ngĩhe andũ ana. Ndagĩka ici ithano nĩcio ndĩrenda gũkũhe kwaya gũkorwo nĩcio igũkorwo igĩthondeka hwaĩ-inĩ waku, ciaya gũkorwo nĩcio gwetereire nĩgetha ũrokie mwana cukuru, cia gũkorwo na ndũnagũra uniform umurire thiĩ na ĩrĩa arĩ nayo no korwo ndĩramũigana wega kana ndũnamũgũrĩra mabuku ona shopping ndũnamwĩkĩra. Ndĩrenda wĩke wega woe thimũ yaku na ũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill number wĩkĩre 4030321 4030321, account wĩkĩre K, ũcoke wĩkĩre ciringi 100. Thutha wa ndagĩka ithano ngorwo ngĩta mũhotani wakwa wa mbere na nĩ ndagĩka nini mũno makĩria. Pay bill number ndũiga nĩ 4030321 4030321 kana 4030321, account wĩkĩre K, ũcoke wĩkĩre ciringi 100. Ngorwo ngĩkũnengera ciringi ngiri 15 iria irathiĩ kũrĩ andũ atano o mũndũ ciake 15,000 Kenyan money. Mũhotani wa mbere ndĩramwĩta oro rĩu wona twathiĩ top of the hour. Yes, hana so ndagĩtarĩ tuma kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ gũcoka gũthiĩ atĩa hihi ndagĩka ici 4 ciatigara. Wacokire gũgĩthiĩ na ngĩthiĩ kĩnyitanĩrwo na ngĩthiĩ thibitarĩ. Ndanyitanĩrwo ndathiĩ thibitarĩ ngĩkora rĩrĩa monire kandi yakwa ndoirwo haraka ngĩthiĩ ngĩambe kũharĩrĩrio haraka na ngĩrwo nĩ ndĩrathiĩ operation after 5 minutes. Kumbe mũthuri wakwa akĩrwo inũka tondũ ũyũ nĩarathiĩ operation ũmũthĩ. Kumbe akĩndiga nĩgetha nyingĩre operation na akĩinũka. Na o ta ũrĩa Ngai arĩtie, Mungu akakuwa mwaminifu kwa neno lake. Ndaingĩra operation, ndaingĩria na ndakomio gĩtanda-inĩ kĩu kĩa operation, ndigĩtie ndagĩka cigana ũna nĩgetha ndagĩtarĩ aingĩre. Ndagĩtarĩ matanahihinya ndawa ĩyo ya kũgonia mũndũ, mwana akĩrũga na arũga ngĩgĩa kana kahĩĩ. Na ndagĩa kana kahĩĩ na ngĩinũka nako, na ndainũka nako ngĩkena mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho. No the same no ndarĩraga tondũ ũndũ wa mbere ndamenyaga atĩrĩrĩ, ndarĩragĩra Ngai ti nĩ ũndũ ndirĩ na mwana. Rita rĩrĩ ndarĩragĩra Ngai nĩ kuona atĩrĩrĩ, Mwathani ndũnareke thekererwo nĩ thũ ciakwa, arĩa meretereire makanyona mũthenya ngĩinũka ndĩna macũ matheri, rĩu nĩ ngũinũka na mwana. Kumbe ona ndĩ ngari-inĩ ngĩinũka no kũrĩra ndarĩraga, no Ngai ndacokagĩria ngatho na ngĩgĩa mwana na ngĩinũka ngĩgĩa ndege ya 6. Mwana ũcio akũrakũra na mwana ũcio kĩhinda kĩu gĩkinya na ningĩ mwana akiuma, ndaninirie mĩeri 4 na akiuma. Na akiuma na thutha wa gũikara ngari ngĩgĩa rĩu ndenge. Rĩu ĩno ĩgĩkorwo wasi tondũ ĩno wasi ũmenye ũkĩmenya ihinda rĩrĩ ũmenye nĩ ndĩratungatĩra Ngai na ninaomba maombi kila wakati. Ninaenda maombi ya asubuhi kila wakati, ya lunch kila wakati na jioni. Ndĩratũtwara ihenya mũno. Gaka wainũka nako nĩ ga survive na nĩ gakũra. Wacoka wagĩa ndenge nayo yoima ya 6. Rĩu ĩno ningĩ nĩ ya 7. Nĩyo wasi. Rĩu ndagĩa ndenge ya 7 ĩgĩkinya atĩrĩrĩ, ndarĩ wĩra na hĩndĩ ĩno nyambĩrĩirie wĩra nĩ ndathiĩ na gũkũ ndarutaga indo na gũkũ ngĩrĩhaga na gũkũ. Kumbe nĩ ndarwarĩra na kũu na ndarwara ndatuĩka ndĩna malaria na ndatuĩka ndĩna nda na the same nĩ ndatuĩka ndirĩ na thakame na the same nĩ ndatuĩka haha nginya kidney nĩ ciambe kũbĩ. Rĩu na the same pressure. Rĩu ndaigire maũndũ maya mothe na nĩ ndarwara biũ, no ngĩthaitha Ngai ngĩra Mwathani ũũ,
nini nijue nini kuhitie tondu korwo kimenya kwa hita riri ndamenyete wega atiriri kuna neema Mungu amenipatia kumbe kwa wakati wote ninapitia hii nimeanza kuelewa kuna kitu kingine ndani yangu tofauti kumbe thaici kwa hita riri arira nderirwo ngongera mwathani ndaguthaitha ohe hinya njoke Nairobi na ngicoka Nairobi na ndacoka Nairobi ri na ngicoka gwakwa mucii na ndacoka gwakwa mucii ri ngimenya riu ni ihinda riakwa na Ngai na ngimenya riu haha kabarira njiragwo ni nda na pressure riu haha umenye atiriri ndina indo ithano na riu haha ri thiini wa indo ithano ri ndina kindu kiuru muno nda riu haha ri ndiri na undu ungi na riu ngiuria mwathani na ngithi sentimere ngimenya riu ri guthi sentimere ndiguthi form 1 ndathi sentimere ri makinjira the same makinjira riu wagirwo ni kubukirwo na ndungiinuka wikire operation o muthi ngimara ni nduma na mbeca icio deposit ria ndendekanaga deposit ya 29000 ndire nacio kumbe no nginya nyambe nyinuke ndainuka ri ni kuri undu Ngai anjaririe ta wiki imwe thiru kiroto-ini na riria njaririe kiundu kiu ri nitamenyire haha mwathani ndeguthekana nyithita rigi kumbe nitamenya haha hena danger kumbe hita riu ndainuka ngira muthuri wakwa atiriri riu haria nginyite muthuri wakwa ri ndirabatara ndige maundu mothe na turabatara riu twina muiretu wa wira tumufute na the same twina nyumba ya goro tumiume tuthi nyumba ya raithi tondu kiria Ngai aranyonirie ri ni kuonania na maundu maria mothe ndathi muthibitari ndatuka ndina mo ri ni kuonania haha ni kugerera maundu maritu na muthuri wakwa agithikiriria na akinjigua na tukinyitana nake tondu korwo kimenya ihinda riri ndi murwaru ri nake the same ni aringwo ni nduthi ebara na ni unika guoko kumbe riria ndaimana guku ndi murwaru ri nake muthuri wakwa ni ndamukora murwaru okay Tareke tau turogeithai tucokererie na Hannah tuke turikirerie testimony itu Mushiwadayo Shama